Mathĩna ma Seneta mũmbanĩre wa Nairobi ũrarũĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA Johnson Sakaja marakĩrĩria o gwakĩa rĩrĩ etereire itua rĩa igoti rĩa kana nĩmwĩtĩkĩrie gũthurwo kũrũgamĩrĩra wabici ya mũingĩ. Komishoni ya gũthũrima gĩthomo kĩa mayunivasĩtĩ nĩ ĩrutĩire Sakaja thamanji ya kwenda gũcemania nake Jumatatũ thaa inya nĩguo arute ũira wa atĩ nĩ athomeire yunivasĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩratetio. Thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria kũmũkuruhania na njama ya ũcabithia wa maratathi ma wara, Sakaja yetwarĩte ciikaro-inĩ cia DCI akĩenda gũtarĩrio kana nĩma nĩ arethanwo nake nĩ honge cia ũgitĩri ta ũrĩa nyũmba cia mohoro ikoretwo cikiuga, no maabitha a ũtuĩria ma mũhũndũra makiuga matirĩ na gĩtũmi gĩa kũmũikia ngono. And he has his freedom and capacity to enjoy the rights. Irua-inĩ rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ wakiri wa Sakaja, aroria mũtongoria wa DCI George Kinoti erie nganja cia kana nĩ arenda gũikia ngono Sakaja, na no atatarithĩtie atĩ digiri yake kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya TIMS bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ ya ma. But I will not be derailed from campaigning. I will not be stopped from going out to seek the mandate of the 2.5 million voters of Nairobi. Murigo ta wa Sakaja uigirirwo ciandini cia huraniria giturwa gia president arĩa merigite kũrengerwo thabarĩ yao ya gũkinya ndebe-inĩ gũkĩrĩkana onao maratathi mao marĩ na gatithio gatagatĩ-inĩ ga itumi ingĩ. Mũhũranĩri wa giturwa gia president na tigiti wa kĩama kĩa Umoja Summit Walter Mungare auma na ihinda iritũ gũtarĩria wagĩrĩru wa maratathi make kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Daystar mbere ya kamĩtĩ ya gũtuithania macira ma ithurano commission-inĩ ya IEBC. A degree is not a one-off event. Walter Mungare yagĩrĩirwo kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kumana na wagi wa digiri, akiuga we mathomo nĩ arĩkirie na kĩrĩa etereire no igongona rĩa kũmũhumba thũmbĩ ĩndĩ thutha wa kwĩitũrũra ndauma na wĩkio tiga gwetereire itua rĩa mũthia rĩa kamĩtĩ ĩno rĩrĩa rĩgĩrĩirwo gũkanarekererio tarĩki 19 mweri ũyũ. It is not a graduation ceremony. When many relatives are ferried into town and buy very good flowers, a degree is a prescribed program of study. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na kĩama gĩa Third Way Alliance ekurua ukot auma mbere ya kamĩtĩ ĩno nake agĩthitanga ABC nĩ kũmũikia nja na itumi cia atĩ ndarehire maratathi maretĩtio kũmũhĩtũkia. Rĩrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president Ruben Kagame augĩte ABC nĩ yamũthutũkanirie gũgĩtuĩka ndakinyirie maratathi make mbere ya komishoni ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Itua rĩa cira wake rĩgatuo tarĩki 19 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.